mtu mhalifu. Bara no yambĩrĩirie kiumia gĩthiru na rũrĩrĩ rwa Turukana rũkĩũra mĩciĩ yao gũthiĩ gũcaria thayũ thutha wa Thamburu kũmahamũrithia. Rĩu thayũ nĩ ũcokereirie thutha wa ũgitĩri kũigwo mwena ũyũ na arĩa mena mĩcinga mũgarũ na watho gwatho macokie, kwaga ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mũkana ũyũ warutirwo kiumia gĩthiru nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Benson Gĩbũĩ. Ambia wenzenu wale wako mahali popote, serikali imesema wewe mwenyewe ujue hiyo bunduki na beba, tutaichukua kwa nguvu. Gĩbũĩ oho nĩ aroririe maabitha a borithi matigetigĩre kũiga ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ, gũkũ akiuga nĩ ahe watho wa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire makĩrũmĩrĩra gatiba. Na askari wale wako hapa, napatia nyinyi amri, nyinyi ni face ya government, nyinyi ni face ya serikali, nyinyi ni face ya police service. Hakuna uoga yoyote nataka kusikia mko na uoga. Ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Thoita Mwangi nĩ aracereire aikari acio na aramatwarĩra irio na oho aramoria metĩkĩre gũikarania na thayũ. Jambo la kuhuzunisha, ni jambo la aibu na jambo ambalo tumelikomea na tumekemea, na tukasema ni lazima tumalize huu uhasama, tumalize uadui na pia tukomeshe uhalifu ambao ndio unachangia, si ndio? Rĩu aikari aya nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcokereria mĩciĩ yao magĩthiaga na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre arĩa mena mĩcinga nĩ matunywo kaimana. Nake MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ oigĩte arĩa mena mĩcinga matunywo kuona mĩhang'o ya ũthii wa na mbere gĩikaro gĩkĩ nĩ hotomete. Hapa tumesema kitu moja kwamba watu lazima wafanyiwe operation kwa sababu bunduki ni nyingi ambayo iko hapa. Kwa hivyo sisi tunasema operation iendelee na hizo mabunduki sitolewe. Andũ mũgwanja nĩo marakuĩte ngahĩha-inĩ icio cia kĩndũrĩrĩ, nacio bamĩrĩ makĩria ma 400 ikorĩra mĩena ĩngĩ gũcaria thayũ. Mbũtũ ya maobithaa 400 a borithi nĩo ĩrarũmbũiya thayũ gĩcigo-inĩ kĩu kahinda-inĩ gaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Naomba